ni ceceni ya Inooro TV. Good morning. Yes, morning kwero tero shine. Gutina kauru? Ni koroka. Ni wega uguo. Ngai ni aturinga atwira atiriri. Njamba cia kwara hukai. Mukandungatire. Tondu he wira mutarutete. He wira utari muthiru. Ndii mukarute wira ucio. Yes. Tikio tukire haha tugakiuga God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Ngai ni mwega. Hindi ciothe. Na hindi ciothe. Ngai ni mwega na ucio niguo unduire wake. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Na hiyo ndio hali yake. Asante. Alhamdulillah. Nashukuru. Kwako kwema? Kwetu kwema nashukuru. Kayo kaega. Kadwe rutaka wajiria station yake ndo rutaka tia. Itago Bahari FM. Bahari FM. Mugethege hara kamwira atiriri. Vipi kakangu? Kwema nashukuru. Kwema nashukuru. Andole maragia githweri megitio kiki. Muno. No ginya kwire nashukuru asante. Kwanza nasema mora ukigwa igatiriri ati bora tu Mungu amekuridhia. Tuko sawa sisi hatuna neno. Yes, otherwise kwero ati Inooro. Ne wega uguo. Kafuraga sicio ne gathirathirite no brio ne urire na rukongo ni ruthiru gutina rukongo. No kaheo kari okuo. Bururi ni muniaru. Ndigwa kuria kinango fuheho. Ona tumimsira turekirwo mitandao-ini. Nitwa mundu nice. Tiketio kuo ne nduthi. Na rekengera. Kwiheho no gutire ngaragu. Ndungihota. Tugatido na ginya curu ukaria mboga ukaria waru wi muhunu rugari umanaga na nda nduria kiunyo na gaconi gaconi ndegwa na kingori wa magumu kingori wa adimilo kingori wa magumu hena kiunyo hena gaconi kayuthirida kega muno gakuria kinangovu andu acio ri muratore waku witagwo gacinori no aha gacino ni wa Kajuire ward, yes. Kajuire ward ikoragwo all Kalao kuria Nyandarua county. Iyo cio ni arata akwa. Na nie ndirugaga arata. Na ni ndugamaga na arata. Riuri. Yes. Ikio ndona yatengera wega tondu namenya mandi tutiagiukire. Ona muduraiya gatiriri wajako yaragite angigatika president ri. Gutiriukagwo Friday. Itungirarikirie ira. Riu muthe gutigire kumuramura. Tungioka thiko ithatu. Nake. Tugagia kariu gucanio nene ya kuria bunge-ini ya bururi na bunge-ini cia county kuria turakirwo mwena wa Azimio urugametie andu aigana iteci ciothe ithano naguo mwena wa deputy president William Ruto urugametie andu aigana wa Kenya Kwanza thiini wa iteci tukorwo tugicagura tugithie githurano riu ehere tigite gia president ri iteci ingire marugametie andu mahana atia kana muigana wa andu maigana atia aria tuge kiama kia UDA kirugametie kiama kia Jubilee kirugametie ODM irugametie kiama gia KANU ANC for Kenya ira rucio ciukete ikagano na riri na mirengo tondu kwina murengo wa Azimio na kwina murengo wa Kenya Kwanza tondu kiama kia Jubilee kirugametie andu 178 ya bunge na ODM ikirugamia 181 kiama kia UDA kirugametie andu 261 guti kiama kiama kiumbe kirugametie andu giukira UDA tondu thiini wa matura magana mere ma mirongo kenda ma bunge UDA na 261 uguo atariria uguo ni andu igana etarugametie 261 ni kindu 29 andu 29 niguo haya Raila akarugamia andu 181 Uhuru akarugamia andu 178 uguo twakirwo nditimurano riu igakorwo kuria bunge tondu no utuike president ucoke wage abunge akuruta wira nao hau rona jabere aratha ri itagwo Ferdinand Omanyala uyu ni uria thia ata mugwe uyu ni mutengeri magita nona thi nyime ngirwe tengere agirekia namba 1 ngirikana 3 wedi nani tungirikia tukona basigara tungirwo thi nyima twirwo haha tutengere ginyoro hau uyu agikorwo mwe wa andu ari atatu atengeri thi nyima because he is the third no African no ikorwe wa mbere African were the fastest Africa ikorwe namba 1 but he is the world third fastest man
unikieka nikiararora tha kai gwathi ati ni arathiaga kwina mahenya marathio metagwo Oregon Classic World Championships mahenya mathi yothe mekuria muci wa Oregon Eugene rugwetagwo Oregon no niona ni handu ni America riu ri tamaka goga kinengerwa gwagituika ati kuraina thina wigi horo wa visa tondu andu aria marenda guthi visa ni ngiamwe gukira nginya atengeri niguo horo ura hurwo officials riu kurakinya handu kuratuika atiriri o ndari arona visa riu ona ni minister wa mathako uraingirire the last minute niguo araheo visa imagine thairi ya gukinya na hindi ihenya riranjiriria utare jet lag ira i hau ekuhuruka mathaa matatu ajie gutengera wa unikio ngathiti roria who is to blame for this mess okuga gati tungiro tuguthuke itwithi yothe tungiro twiro on your marks tutagirete handu turarorerwo mathaa riu ha hena Ferdinand Omanyala yes hena gweta enyeri aria mega tutatano ni kuri aria matengeraga riu athi ngima kana a Kenya riu no ngeri henya ria riu megukoma magicirana kanda ino itagwo riri Kelly hekada itagwo ya Kelly Fred Kelly ya USA na ucio ni magukoma magicindana nake muno riu ngiuga ati riu tungiuka Kenya ri tuge andu aria menyera mahenya Kenya ri riu tuge ha twina Ferdinand Omanyala twina Eliud uria wacindire Kipchoge iyo nake ari ho tondu toigane thi yothe haya twikire onake mboi tondu the no megugitengerera ho heja bado nireretwo hena andu ingi hena ona atikire nginya Kibiwot na andu ingi agutengera riu ni andu a Kenya riu wagwa twenyere andu a Kenya thi yothe tukikarikia list yo ya thi yothe twikire a Kenya tu Omanyala hau Eliud hau ni andu a Kenya marenyera hena Kibiwot aya hena mundu gutole na debate no stipochis kwa joye kuruga riu kinyia hau riu hena Njoroge edo gona ithwe ho riu ikira kata ikira waihura ewa wagweta haya tuthi gatheti ya Magrikia na bashigan gatheti ya The Standard iratwira atiriri yes kigo lim dark ni kihuthagirwo muno kibo lim dark ni ta bata kwegea no gutinda tu wira no kwegea ndu ngikaga riu kuroria atiriri president yo itukwari ni ta bata no tindari ndu areka no akiri uguo erore ndu maundu marathi muthuthuria wa maundu mote turetwo Tom Mboya ni aragucokeria kiuria kiu thome na githungu taurira maitu bathe maitu okiraga tena kuona magatheti wakang'ethe haria kama no shosho wakang'ethe people in general may have underestimated how shrewd a politician he is ati andu ni hari majitie kuona ni mabitie kuhana ta mangihuthiria makona ta president ya toy siasa kana ta tari mushori wa mathafu ma siasa so I suspect that remaining engaged will work to his benefit na undu cio akuhuthiria president ri na andu kwena ta tari undu angika kana tari na ugeri ni ugutuma riu ona maundu mari egwika ri andu manjie makoro ni mo nikumuteithia bekumuteithia Petro rirwo ati ira Njoroge maguta ma Petro ndinongererwo mweri uyu ndinongererwo mweri koroni rongereirwo tungiraguthirwo kinya tungirariha magana meri ma 10 uguo ni turahonokerio ciringi 60 tondu tha ici rongo 159 Petro tungirariha magana meri me kindu no president aratuhonokeria ciringi icio 60 mwenao ni umuthi twina mundu tagwo Bishop Isaac Kariuki ni wa kiama kia Israeli Akorino ni kwe mukorino mu Israeli Akorino nyama Israeli sidojo amona ndamona Akorino acio natuko tukaririo horo wa mugambo wa iyo na wa kanitha no ririkana Akorino ni meriga kugati ni mego support mwena wa Azimio nigumoria kana niguo kana ni acio kana ni aya na ni andu a Kiambu ni twena umuthi 2258 no namba itu SMS ya gutuma ciuria na maoni tukorwo na governor Ndagitari James Karanja Nyoro kiaria cia Kiambu ni aretha tano fresh koguo ndaukiamba agitwira atiriri ihinda riri akoretwo kuo ri ni atiakeire andu a Kiambu hau cirete wega biu tondu ciuria ungiuria uria wigitiine ni tofauti na iria ungiuria aria maretha giti kiu ikarire niguo thank you karibu sana mwiroreri na baito SMS 488 kana thie Facebook page ito ya Inooro TV odumwe na Njoroge wa Gereji good morning nituracokereria kitha kirekari kurai wega muno ni undu wa gwitikira gutwarana na ithuĩ kaida guthomera mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri na ritwa riakwa ni Njoroge wa Gereji thogora wa maguta ndugucenjia mweri uyu
ta uria ari mutugo wa tariki 14 o mweri, na ni thutha wa thirikari kurekereria kigina gia ciringi bilioni 16 na milioni 700 cia guteithĩrĩria kuhuthiria thogora kana kuhuthia thogora wa maguta. Kuringana na ndumiriri yerekereirio ni mwaria wa thingira wa iregi Kanze Dena, thirikari irekereirie ciringi bilioni 10.8 ihinda rĩrĩa mwaka ũmwe cia kũgitĩra thogora wa maguta ndukongererwo na gĩkĩro kĩa igũrũ ta mabũrũri mangĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Mwaka ni mweru wa ithatu yongererwo na ciringi 50 na maguta ma tawa mongererwo na ciringi 53. Riu maguta meguthii na mbere na kwendio thogora uria wa ciringi 140 harĩ dithũrũ, betũrũ yendio ciringi 159, maguta ma tawa makendio na ciringi 127. Thirikari yugĩte no ĩgũthii na mbere na gwĩkĩra mĩtaratara ta ĩno ya gũtigĩrĩra Akenya nĩ mahũthĩrwo nĩ mũtũrĩre ona ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ rĩrĩa ũtonga wa bũrũri ũthingithĩtio. Ngĩribuatĩra Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Nĩ wega mũno Gathoni Wanjihia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Uthuthuria wa TIFA wonanĩtie atĩ kaunti-inĩ ya Murang'a kĩama kĩa UDA kĩna mweke mwarie wa kũhotana iturwa cia governor, senator na mũmbunge wa kaunti. Kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa President William Ruto atongoretie na gĩcunjĩ kĩa 62 harĩ 100 na Raila Odinga arĩ na gĩcunjĩ gĩa 18. Na ta ũrĩa Wairũ wa Nyambura aratarĩria, Odinga atongoretie kaunti-inĩ 4 iria kambuni no ĩturanĩire gatagatĩ-inĩ ka iria cigatuithania ahũranĩri arĩa matongoretie kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa President. No tonga wayo wa kura 587 kaunti ya Murang'a ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo na itemi rĩa mwanya harĩ gũtuithania mbĩtĩka ya gĩturwa gĩa President na gũkorwo atĩ governor, senator na mũmbunge wa kaunti matirĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gũtetera iturwa ciao. Ihenya rĩa kũihũria iturwa ici rĩkoretwo na ũrugarĩ ona makĩria. Mbica ĩrĩa ĩracorwo nĩ ũthuthuria wa TIFA yonanĩtie atĩ wĩtĩkĩrĩku wa seneta Irũngũ Kang'ata akĩhũranĩra gĩturwa kĩa governor na tigiti wa kĩama kĩa UDA ũrũgamĩire harĩ gĩcunjĩ kĩa 58 harĩ 100, aumĩtwo thutha nĩ Jamlek Kamau wa Jubilee ũrĩa wĩna gĩcunjĩ gĩa 13 harĩ 100. Wairagũ wa Maĩ ena gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ 100 nake Irũngũ Nyakera ena gĩcunjĩ gĩa 3 harĩ 100. Kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa gĩturwa kĩa mũmbunge wa kaunti, Betty Maina wa UDA atongoretie na gĩcunjĩ kĩa 37 harĩ 100, aumĩtwo thutha nĩ Waithĩra wa Gĩbinda wa kĩama gĩa Farmers kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza na ena gĩcunjĩ gĩa 19 harĩ 100. Evelyn Waithĩra mũithĩrania wa Jubilee ena gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ 100. Mbĩtĩka-inĩ ya gĩturwa gĩa seneta, Joe Nyũtũ wa UDA ena gĩcunjĩ kĩa 42 harĩ 100, nake Kembi Gĩtũra wa Jubilee ena gĩcunjĩ gĩa 9 harĩ 100. Gĩturwa-inĩ gĩa President, wĩtĩkĩrĩku wa mũnini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto kaunti-inĩ ya Murang'a ũkinyĩte harĩ gĩcunjĩ kĩa 62 harĩ 100, wa Raila Odinga ũrĩ harĩ gĩcunjĩ gĩa 18 harĩ 100, nake George Wajakoya ena gĩcunjĩ kĩa 4 harĩ 100. Gwakinya nĩ wĩtĩkĩrĩku wa ciama, mathabu ma TIFA maroiga atĩ UDA ĩna gĩcunjĩ kĩa 57 harĩ 100, Jubilee gĩcunjĩ gĩa 11 harĩ 100, nakĩo kĩama kĩa ODM kĩna gĩcunjĩ gĩa 3 harĩ 100. Ũthuthuria ũyũ no ũratambirio kaunti-inĩ ingĩ 4 iria irerĩkana ciaya gũtuithania kĩhĩtahĩtano gĩa President, na kaunti-inĩ ya Isiolo kĩama kĩrĩa kĩna wĩtĩkĩrĩku mũnene nĩ kĩa UDA kiumĩtwo thutha nĩ kĩa ODM, nakĩo kĩa Jubilee gĩkanyitĩrĩra namba 3. Ũrĩa ũtongoretie kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa President nĩ Raila Odinga na gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100, aumĩtwo thutha nĩ William Ruto ũrĩa wĩna gĩcunjĩ kĩa 42 harĩ 100. Mũhũranĩri kĩũmbe wa gĩturwa kĩa Governor Godana Doyo nĩwe ũtongoretie, aumĩtwo thutha nĩ Abdi Guya wa Jubilee.
wĩtĩkĩrĩku wa Raila Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa president noguo ũtongoretie kaunti-inĩ cia Kisii, Nyamira na Trans Nzoia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ wega mũno Wawerũ wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Aikari a Kamaya nĩ makenetio nĩ itua rĩa ndudu ya mamĩnĩsta rĩa kũmagaĩra mũgũnda wa ĩka 140 iria iratirio kuma mũgũnda wa University ya Kenyatta. No gĩkeno kĩu kĩahota gũkorwo kĩrĩ kĩa ihinda inini, na nĩ thutha wa kĩama kĩa mawakiri LSK kuga atĩ nĩ gĩgũcokia cira riko kũregana na itua rĩu rĩa thirikari. Gũkoretwo na ngucanio gatagatĩ ka thirikari na ũrũgamĩrĩri wa University ĩno iria racũngĩrĩirie kana ũrĩa racũngĩrĩirie kũbutwo wĩra gwa kanjũ ya University arĩ hamwe na Vice Chancellor. Mũgũnda wa University ya Kenyatta nĩ wa ĩka 3,000 ũrĩ wothe. Aikari a Kamaya maugaga harĩ ĩka icio magĩrĩire gũtinĩrio gĩcunjĩ kĩa ĩka 3,000 nĩguo maikaraga thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩu, kuona matũire marĩ mathikuota kwa ihinda rĩa mĩaka 57 kuma rĩrĩa mũgũnda ũcio waheanirwo nĩ thirikari ya Ngeretha. Nĩ tũracokeria president ngatho mũno nĩ ũndũ wa kuga ndekuma gĩtĩ-inĩ atatũhete taitũ citũ. Harĩa Uhuru witũ auga yes gũtirĩ ũngiuga no. Tondũ nĩ mũrathima nĩ Jehova. Hata hii serikali nyingine tunafuata venye Uhuru Muigai anafanya juu tunaona hataki pahali kuna corruption, si ndio? Hataki ufisadi juu hii ufisadi ndio imetuma tukae hapa hiyo miaka yote. Cira wao wa mbere wahandirwo mwaka wa 2002 kũrĩa University yoragia mathikuota acio maingatwo, na cira ũcio ũgĩcoka gũtukanio na ũngĩ wa mwaka wa 2004. No nao mathikuota nĩ macokire makĩhanda cira ũngĩ igoti-inĩ makiuga University nĩyo yagĩrĩire kũmatigĩra gĩcunjĩ kĩu kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa taito namba 11 kĩbũgũ 262. Gĩcunjĩ kĩu nĩ kĩa ĩka 410 na kĩrĩ thĩinĩ wa ĩka 3,000 cia University. Thutha wa ngucanio icio, ndudu ya mamĩnĩsta kũrĩ mweri wa gatano nĩyoire ikinya rĩa kũgaya ĩka 410. Ĩka 110 ikigairwo thibitarĩ mũnene wa Kenyatta University, ĩka 200 ikigairwo ngwatanĩro ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO, ĩka 60 ikigairwo rũhonge rwa mĩrimũ rwa Africa nĩruo Africa Centers for Disease Control CDC, na mathikuota a Kamaya makĩheo ĩka 190. Council, first of all, does not have the capacity. Council have the capacity to preserve, but not to cede land. That is what... Marũa marĩa mandĩkĩirwo Vice Chancellor wa University Professor Wainaina kũrĩ tarĩki 4 mweri wa mũgwanja morĩtie taito cia mũgũnda ũcio icokerio thirikari kũhĩtũkĩra Ministry ya Mĩgũnda, no nayo kanjũ ya University ĩkĩregana na watho ũcio. Marũa-inĩ marĩa mekĩrĩtwo kĩrore nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩyo Professor Shem Migot Athola. Furthermore, Council said the land that KUs has is already planned for. Kiumia kĩhĩtũku, President Kenyatta nĩ athire na mbere na kũrugũria mwako wa center ya WHO kũrĩa akũmithirie ũrũgamĩrĩri wa University nĩ kũregana na itua rĩa ndudu ya mamĩnĩsta. And what this facility is going to do to help us improve healthcare not just in Kenya, to help us meet emergencies not just in Kenya but throughout the African continent. Halafu wewe unaenda kuweka breaks hapo kwa sababu, lakini bado nimebaki wiki 3. We shall deal with those individuals swiftly and effectively. No na kũrĩ ũguo, ngucanio gatagatĩ ka University na thibitarĩ ya KU nĩ ĩkoretwo rĩ kuo, kũrĩa thibitarĩ yendaga kwĩrũgamia kĩũmbe, no University ĩkauga nĩyo yagĩrĩire kũmĩrũgamĩrĩra. Ona gũtuĩka thibitarĩ ĩyo nĩ yagĩrĩire kũhũthĩrwo nĩ arutwo gĩthomo-inĩ kĩao, amwe marauga mationaga mĩeke ya gũthomera kuo. We have the best medical equipment just next to us, but we can't access it. The question is why? And if we have not benefited from a project, a small SKU referral, how will we benefit from WHO? Sacking the Vice Chancellor is not a solution.
and sacking the council is also not a solution. Ngucanio ĩno ĩracũngĩrĩirie kũbutwo kwa ũtongoria wothe wa university kuma kanjũ ndũgamĩrĩri nginya vice chancellor na kanjũ ĩngĩ kuamũrwo. Minister wa gĩthomo Professor George Magoha augĩte thirikari ĩrĩ na hinya wa kuoya mũgũnda ũcio na kũũhũthĩra ũrĩa ĩbangĩte. The government may decide that this school, the site is very good for a nuclear facility. Once it passes through the cabinet, who do you think you are that you are going to say you are not going to follow? It doesn't belong to you. Na kuona kanjũ ya mawakiri yugĩte nĩ gũcokia cira riko kũroneka ta ngucanio ĩyo ĩgũthiĩ ĩkĩimbaga. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Nĩ wega mũno Mũriũki wa Mũcoki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ yagithĩtie kĩene mũtaratara wa ũtongoria ũrĩa ũrongoreirie kũhũthĩrwo nĩ kĩama kĩa Azimio la Umoja One Kenya Alliance magĩkayũkia ũtongoria ũhotani nĩ kĩrĩa marauga atĩ nĩ kambĩini ciao kana kabini ciao matirahe ũritũ ndereti ya kũhũthĩria Akenya mũrigo wa mũtũrĩre. Makĩaria marĩ gĩcigo-inĩ kĩa Nyanza na kaunti ya Kajiado, Ruto na batoni yake marauga atĩ marĩ na mwĩhoko wa gũkanagĩa na kura cia kũmahe ũhotani. Ũhoro tũraheo nĩ Julius Karithi wa Mũnene. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ ĩrĩkĩtie kwĩnĩkĩrĩria icira rĩao gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza, gĩtũ-inĩ gĩa gĩcigo kĩrĩa kĩnyitaga mbaru na njĩra nene mĩto ya mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga. Agenda yetu ya kwanza ni kupunguza gharama ya maisha. Ile mbolea mnauziwa saa hizi shilingi 6,500, tutapunguza iwe shilingi 2,000. Rais wetu William Samoei Ruto ametuhakikishia tutakuwa na ministry yetu, waziri wetu ambaye atakuwa anashughulikia maneno ya vijana pekee. Hatutaki mtu akuje alete shida kati ya Maasai na Kalenjin na Wakuria na Wakisii. Icera-inĩ rĩao rĩa kũrikianĩti yao harĩ kariku kũmuramura kura cia mwena ũyũ, Ruto na mbũtũ yake marikĩte na ndũmĩrĩri ya kũrangĩrĩria thĩ ciĩranĩro iria irutĩtwo nĩ ang'ethanĩri yao. Atongoria a ngwatanĩro ĩno makiuga nao matirĩ na mũcoro wa kũnina Akenya gĩtango kĩa thogora wa mũtũrĩre, makiuga kambĩini ciao itirahe Akenya mwĩhoko wa kũmaũra mũrigo. Na ndio mnasikia sisi tumesema ya kwamba katika kubadilisha hiyo gharama ya maisha tunaanza na kupunguza gharama ya chakula. Kura ya tarehe 9 ni kura tofauti na zingine, kwa sababu wale tunabishana na wao wakitembea hawaongei mambo ya masaibu ya mwananchi, hawaongei mambo ya unga, hawaongei mambo ya mbolea. Pale tumefika, lazima tuchukue jukumu la kuweka rais ambaye anajali maslahi ya mtu wa chini. Icera-inĩ rĩao kaunti-inĩ cia Narok, Migori, Nyamira na Kisii, matũra-inĩ ma Kilgoris, Kuria irathĩro, Mugirango ya ithũĩro na Kĩanda, Kitutu Chache ya rũgongo na Ilmotiok kaunti-inĩ ya Narok, athiriti a Ruto marauga marĩ na mwĩhoko mũnene wa gũkananyitwo mbaru na njĩra nene gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Na watu waache hiyo hesabu kidogo kidogo, wanatupigia mahesabu kidogo kidogo. Narok County, Your Excellency, tutakupigia kura ile hawajawahi ona. Ni nani atakuwa rais wa Kenya? Ni nani atakuwa rais wa Kenya? Tunakuombea hapa Nyamira. Hakuna maendeleo tumeona, ile maendeleo tumeona ni wakati wako pekee. Wetangula Western Kenya iko na Ruto. Warogoro na wahakikishia Mlima Kenya tuko nyuma ya Kenya Kwanza. Ruto na mbũtũ yake makũra kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ marĩ na mwĩrĩgĩrĩro wa gũkanathukĩrwo kura, mũingĩ ũgĩtigĩrwo ihinda rĩa gwĩcũrania igũrũ rĩa ciĩranĩro iria matigĩirwo. Itimũra-inĩ cia macindano ma ũteti wa mwaka ũyũ, iria ataramu a ũteti marauga ciagũkorwo irĩ nditũ gũkĩra ũteti ũrĩa wanakorwo kĩhanĩka thĩinĩ wa mĩaka ĩyo ĩngĩ, nĩkuo batoni ya Kenya Kwanza ĩnyugutĩte neti ya kũgucĩrĩria kura nyingĩ ta ũrĩa kwahotekana. Mwĩhoko o ũrĩa ũkuĩtwo no ang'ethanĩri ao wa gũkanayũkia ũhotani, rĩrĩ itigarĩte o thikũ nini gĩthurano kĩnene gĩtabanio, maya mothe mohanĩtio mũthingi-inĩ wa ithurano irĩ na thayũ. Ribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Marari, kaunti-inĩ ya Kisii, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.
Nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Julius Karithi wa Munene nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Ndĩrenda twambe tũkire tũgĩcokereria nĩ kũmenyithia atĩ mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga nĩ augĩte nĩ agacokia mĩhang'o ya gĩcukĩro kĩa meri kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombasa. Macio na mangĩ maingĩ nĩtũgũcokerera namo kana tũgĩcoka nĩtũgũkũmenyithia o tũrĩa twandĩkĩirwo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Haron. Njoroge wa Maina, reke twambe tũikĩrie.